Mohoro maitũ nĩ atĩ igoti rĩa kaunti ya Naikuru rĩrĩkĩtie gwatha seneta wa kaunti ya Uasin Gishu na ũrĩa ũĩkaine ta Jackson Mandago akorwo agĩikio ngono nĩ maabitha a ũgacũrũ hamwe arĩ hamwe na kana arĩ hamwe na atongoria matiganĩte a kaunti ĩno, gwata Joseph Muritim ũrĩa warũgamĩrĩire rũhonge rwa mathako kaunti-inĩ ĩno, Meshack Rono hamwe na Joshua Lelei magĩkwĩrwo mũbango wa kungumia makĩria ma ciringi bilioni 1 na iria ciatanyĩtwo kũhũthĩka nĩ arutwo gũkorwo magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Finland nĩguo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao. Kũringana na kana kũringana na riboti iria itũkinyĩte nĩ atĩ mũcirithania mũnene nĩ atanyĩte kana nĩ augĩte atĩ atatũ aya megũkorwo magĩkinyio mbere ya igoti gũkorwo magĩcokia cira rĩrĩ President William Ruto arĩ kaunti-inĩ ĩyo itemi-inĩ rĩa gũkorwo akĩhingũra kana gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kĩgomano kĩa devolution. Rĩrĩ aciari marehĩtĩte kũrũrũngana, no ĩndĩ marauga atĩ matigũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano ĩno kumana na gĩtĩo gĩa President William Samoei Ruto.